kanudhure arecinira ngari kana karahea karatwaro thibitari thutha wa thiku nini ri nako karakua na muthuri onake arakua na mutumia aratigwo na tuhiu tutandatu riu ri thina nduri Kiambu thina ucio ukoragwo na andu kundu guothe na ni thina witagwo wa kurutirwo kwa meciria umuthi uyu Njoroge andu aingi ni hindi maranjia kuigua effect ya corona COVID ura COVID yekire 2020 na 2021 tau ni kuri mundu wari na biashara na maundu manene muno mathirire na COVID andu amwe magithie thi muno beyond haria ona ngeciririe mundu ucio akiharuruka na muharurukira wari muru muno such that riu ni hindi aranjia gufeel ringi na mwana uraingira form 1 ringi na mwana urenda kuingira university no ndangihota kumutwara tondu ringi maundu maria ahitukiire matingi mwitikiria ringi ona 10,000 cia guthi kwiyaririria mundu ucio tara 2019 aragio horo wa millions angiaga kumenyererwo ni arituhagirwo ni meciria na mundu ucio ni wacio riu urona ungiukireke kiundu thaici as we speak kwena andu na ndirandikite ndingi mitandao-ini andu aria mararugamite ite karugama MCA bunge governor ona president ugakorwa atiriri wekira ngoro yaku na meciria maku mothe hau ati ni ukahota mbeca ciaku angi nginya ni mendagia indo ciao ukendia nginya mugunda na ringi nduri ungi uka invest hau na wandu wa Kenya ni ukimoi Wanjiko wa Kenya agakwira gira udira kiuga ndowe huku gira udira ni kwa wothe ndirathikiriria mara kiuga ndewe huku we ukaria rucini ikiuga ni kinya thaa 3 ri ugakorwo ingirite na magagutwara oguo nginya muthenya wa githurano thaa 2 na ndukirwo noyo gatigwo oguo thaa 2 ri ndungibatiga oguo no menye thaa 2 na radio station cia iguru thaa 3 ri thaa 2 ni barakwira atiriri ni ona ngiuma guikia kura na andu ari othe ndacemania nao marauga nowe ugicoka gutukari ugakora atiriri nginya police station iyo kwiragwo niwe utongoretie kura iratarwo kaigua cia thomo kaigua tu ukona hauma yaku na hihi mundu uri gugutwarite riu ukarora ukona atiriri mundu ucio angiaga kumenyerwo nikio raiguire ngira andu gutirĩ na kihoto gia guthirikia mundu uragũire githurano tona no akurage by the way literally akunyite ũguo akurage na moko make tondu ruo ruria arahitukira ni taruria mundu akuagirwo no mundu uria akuagirwo agathiira nyamu itagwo loss and grief and athira situation ya loss and grief tondu gutiri mundu uthiaga guthurwo akahotwo mundu wothe athiaga akahotane acoka acemania na Wanjiko akamwira niwe kana tuko ni tai utaya ngibarari utongoria-ini ringi mundu adedicatire muturire wake wothe constituency akiuga ndaiguire wira niguo aragurwo reke wira warie akiruta wira ngai kihuukanio kira kirokire wivwira gioka nayo ri kiroka kimwatite mundu ucio ri ndarabatara kunyururio na nio ndirerire andu be very careful uri orera mundu tondu wahota kwira mundu kiundu akugere nginya ngero na niguo ndageragia gutariria andu ngamera atiriri ona councillors ingira me bururi uyu ri ni magaga muno mawira tondu andu aitu matire mahota ku embrace mental health kana nyamu ya mental wellness andu magathomithio atiriri tariu ni no nyende tugie na situation andu marithomithagio atiriri Njoroge wona mwana waku kana mutumia waku kana mundu ugukonie anjia ku behave ka undu taronete mbere ukamuona mundu raragia ni akira mundu rare outgoing ni ahorera mundu ureka mawida make karoka wira wake tene kainuka wa ini mukenu aratinda nyumba hingiririe ucio ni undu wagirwo ni gukwira iyo wikarire time bomb mundu ucio arikareke kiundu tari waigua na nimo maundu macio riu uraigua bururi-ini wothe ucio ekona na mahitia riu boy child atumia ni egega tondu mutumia ni arokaga kera mutumia uri ungi nie riu ndaire ngihuru na ni riu haria ndakinya mundu uyu ni tukuohorana agakirwo 1 2 3 4 things akainuke mundu mucuku boy child ni ugutura gukwenya ririkite ni kihiko mutumia nginya kuhurire bara mwiri uka moikarara kama gwaka ngethenje gukwaria oro atumia ri ukamuonithia ni mutumia ndangethaka nani nie mutumia ugikinya waini ri ukerwa ati ugire atia rabia nahi ugi ati uthire oiga atia riu ugatura maisha macio madinayo ni warume acio raigua okira muthenya umwe ageka kiundu the othe koria haiya
na maratinda gũkũ na my husband makĩtana mbĩ tondũ mbĩ no ĩrarĩ ya kũhe andũ image no thĩinĩ wao kũrarĩ na ruo nĩ kũrabatara mũndũ ũrenda ere andũ atĩrĩrĩ ruo rũu tiga kũrũkirĩria ngoro-inĩ nĩ kũrĩ andũ mandiraga na ruo nĩgetha ũkorwo wĩ sawa hangĩ harakinyitana wa mũrathani harĩa rĩngĩ wainũka mũciĩ ũkerwo no ndakwĩra andũ rĩkũ ndũngĩthiĩ nĩũrona nĩ ũrĩa mũtindaga nake hau rĩu nĩ ũrarũgamĩte wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia nĩ ũrakĩgũire wainũka na hĩndĩ ĩyo nginya nĩ wendirie ngari kana ũkĩendia mũgũnda kana ũkĩendia kanyamũ mwarĩ nako mutumia akũrora agakũria Mahesh yakena kiugĩte maga gũkĩra Mahesh ndacoka akwĩra atĩrĩrĩ okay marauga atĩa na kũhutia nĩkĩ kinyũrũri nĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ enda gũcinũra mũndũ rĩ ndacautaga tondũ mũndũ rĩ mũndũ ombĩtwo e wa kĩnyũrũri mũtirĩũke na Mahesh nĩoka rĩu nĩ ciana iretwo na kũu thĩinĩ igetwo Ciro Mahesh haha ai mũrehere cai hĩndĩ ĩyo kwanza rĩ ũkaririkana kũrĩa ũraheagwo MCA rĩ kũrarĩ na kura ngiri ta 20 na harĩ kura icio ngiri 20 we ũraheirwo ngiri 1 na harĩa wĩkagĩria na harĩa wĩkagĩria kana mũthuri wakwa wĩkagĩria ũrarĩ na ĩmwe ũgacoka kara gake rĩ kara gake nĩ kahake rangi rĩu coka ũkorwo nĩ rĩrĩ ti mũthuri ona nĩ mũtumia nĩ ũrathire MCA na ndũ mbeca iria irarĩ gũkũ rĩ nĩ ũrahũthĩrire rĩu ndũgĩcoke harĩa he my husband ũmwĩre rĩu rĩ uga atĩrĩrĩ ndĩreciria gũcokia kawĩra gakwa karĩa ndĩrarutaga ũnjikie kanyamũ inyone okay nĩkĩ ũrathiĩ akwananga mbeca kũrĩa ũteti-inĩ nĩgetha njoke ngũnengere mbeca ingĩ ũthiĩ nona rĩu andũ makaga kũmenyanĩrĩra ngoro no ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ impact ya kĩũndũ kĩu ũraria rĩ no kĩ destroy family ĩyo yothe nginya ciana koguo rĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ wothe wĩna mũndũ ũragũire haha rĩu nĩho ndaragia ũhoro wa mental wellness ũmenyerere meciria ma mũndũ ũcio tiga kwenda kũmũnyũrũria ona njirani ũcio ũrarũgamĩte na ũmenye mũramũhenirie inyuothe haha tũrĩrĩ tũkĩrĩ andũ ta 10 na andũ arĩa twĩnao haha marauga mũndũ nowe gũkũ marauga nowe rĩu marauga atĩrĩrĩ wĩikie cia cai ũkebarabaria kĩrĩa gĩothe ũrahithĩte kĩrĩa gĩothe ũtigĩtie ũkauga atĩrĩrĩ mũtumia hanini haha rĩrĩ haha hĩndĩ no mũndũ aratũgĩrio rĩ nĩ kahahutagia ngoro kahi mũndũ rĩngĩ akorwo na gathĩna ga kũrĩa kũrĩte agakoragwo amenyerete kwaga kwendwo rĩu haha onio wendo nginya ũgatũma eitũre na nĩane nginya ngoro yake yothe niĩ njonete atĩrĩ Njoroge power is sweet ũnene nĩ ũtũma andũ maigue wega na hĩndĩ ĩyo reka campaign rĩ ndũĩ wĩ group-inĩ yacio na mena nginya bodyguard ciao mena kĩ rĩu nĩ kuria ũgakinya handũ andũ makeherio ũhĩtũke nĩ ũrona o hĩndĩ ĩyo ya campaign andũ makeherio ũhĩtũke ti tondũ whatever position ũrĩ ona MCA ona everybody ũgakĩheo position ũgakĩhĩtũka ũgakĩhaicio harĩa igũrũ akonĩrwo igũrũ ugakito wa muratha wagethejie wa muratha andu acio ba respond ugakigwa wikuo muno kiria giothe uma nakio ugatiga wa manengera ni uria wikuo ni marakwira gukuma guti undu ungi nowe misi yothe no we niwe wi iguru ni woraria wethikiriria uguo gakiuga kuguo ni ndiratuka the next mweshi bas kiria we nakio giothe ukaneana na uneanaga in very good faith ati ni ukuona returns cia indo icio no andu aitu ni very complicated koguo ungiaga gutuika very sensitive uthie kahora no thie na meciria matiriri anything can happen area iragwo he program yakagwo tene radio-inĩ etagwo chochote chaweza kutokea anything can happen taru kwe mundu wararire mweri 8 oe deal yake ni sealed rucio nini ngatangatho na agithia agikoma o iyo ni broko no gugikia rucini agikora pap okichar ground ni tofauti riu ni honde ugatiriri ngoro icio ni ngoro itufite handu hanene muno ni andu aria magirwo kome na andu tacio magirirwo muno kumenyerera muno ngoro icio no ri orera mundu especially akorwo wina kenyumba tondu no okire bieti mutumia kana mundurume ona no okire akugerengero
one uturo ni wakinya muthia koguo ngoro icio nicio ndaragia horo wacio horo wa mental wellness mundu ucio meciria make ni maritu muno witagwo uritu wa meciria atiriri horo wa njira power is very sweet kana utongoria we sama ni kwi mundu wendaga gutuika mutongoria nigetha aonia andu no hote yani ndenda muhe ni mutinda mugeni tharau agacoka riu aremwo ni gukinyaniria kituko tugiakeri ndagicoka thikinya hari arari gukira hari arari andu mendaga unene na itumi tiganite okay ri mundu akaigwa atiri gutuika kina nawe manyone mekumenya kendikio kiugiti mari nyonaga uguo ngihurirwo tharutia ni mekundambura riu kiu nikio gitumi kiria giatumethe utongoria ni kuri ungi uiguaga thiini wake ni ndungata ya andu na no ende guthie gutungata andu koguo ri ni kuringanaga na atiriri urenda utongoria niki waigua to kwenda kwineana kwi muingi niki tondu aiko waigua wenda kwineana kwi muingi ni undu wa maundu macio ri ni wandu acio uiguaga ona akiuga atiriri we ri ona ndari undu ungi mucokia kuu arari tondu kiria arendaga ni aronire na unene ucio aniukenagia andu kwanza arume ni makenagio muno ni uhoro ucio wonene uhoro ucio wa kuigua kwa atiriu ni weri ni we muheci ri kutura mundurume athurwo handu nginya ni agia tone ya mwariria ya mutongoria nuko na ena undu arenda ena statement aenda kuhitukia riu kaundu kau ni gatuma mundu aigue wega riu riria waga gukinyiria haria meririria na matanya magoro yaku marendete no wikore ukihitukira ruo ruingi muno no ngia kumenyererwo hau ni ndiracoka muno waga kumenyerera ngoro eyo andu aria masaraundite andu acio maikare moi ngoro eyo ya thina oguo iguthinia meciria na ngithinia meciria mundu ucio no atuike ugwati not just kuri nyumba yake but even to the community around koguo wewe neighbor ya mundu uragoire githurano tiga kwenda kumwira kumunyururia ona tiga kwenda kumwita muheci mwacebania nake ri mona mwita ithe wangania wi mwega ni wokira wega uguo kana ona wage kumwira undu na kono muhako mwire undu ri mwire kwi Ngai wa ihinda ringi na ngoro wi mutumia muthuri akinduka ndu akimwire no twakwiraga ni no ndaugite ni ndakiona guti kundu rathie mia eniu uremetwo ni guku ni na by the way uremetwo ni guku muingi numa aga ni mwetugo ngwisi hetugo murekagia atumia ka rigi mundu mecio kauga ati Ngai uguo no guo kunjira nyona ni ndeyuritie by the way ni ndeyuragia ni coincidental na itage guthurire tona ndakinyira ngiyuria atiriri aiko nie mwene ndirakihota ri irio ndirahota gutuhena ciana ri muingi niguo kuhota guthie gwatha nie no ndamenyaga ukagwa thi how is that support kuma muci support ino ya kuma na mici twake mici itu nigetha twote gwaka bururi andu ni magirwo kumenya atiriri muturire is about risk taking ni ku risk ugokira ugeka undu na to mwaka wiki undu uri wekwo no wiki undu utari wekwo niguo yeni taruni takire ndaigua mutumia mutungatiri wa ACK arugamite bunge athia akwa ica marori iguru ndiiguite ate juga ndathi gwika tangania undu ucio ri no affectire gwaku muci niwe no wega no tukuhuthire na ndwitikire na gitio kinene taru nie ri ni hakwa ri ni wana muthuri wakwa ni mutungatiri kuoguo kindu kia mbere ri ni nyambe menya atiriri namba 1 ingiumira thie itare na kirathimo giake ri ndi hanene ingithie kuoguo ri ni ndamuririe kana ni uguo niguo ndirona ngoro yakwa na meciria makwa niguo ndirona ciana akinjira uguo niguo raigua akinjira go for it ciana ciakwa ri ni young adults muratha wakwa is almost 25 now na ni ndamurire ndireciria ngicoka ngimuratiriri ungihingura thimu yaku uguo kore mamu anyu hau akirumwo ri how do you take it ajiria atiriri mam ona thaici ukirumago akire kuigua ta iguite we murume koguo ri angikorwo uguo ni ugutuma okeneri life is about you so go for it riu acio mahe kirathimo kiao ri the next person ndari ndoreri I have a spiritual father that is my bishop na akingimuria bishop what do you think about this na akinjira ni uraigwa no hote ona ndiri ona to ngihota go for it riu ri wauma na kirathimo riu kia andu acio na ni waumagara ri riu thie udie koguo ndenda kugatiri ni hani kondo na hota no magia kuiyukia no magia kwa mukira yes ni andu acio ri ni mandumire go for it koguo ri na ni ndathire na meciria ngiuge atiriri ni haria Ngai akindeithie gukorwo ndi counselor ri ni ndagithire na meciria matiriri anything can happen things can go south no thie ndi kore ni ndahotwo fall back yakwe gikorwo iki koguo ri andu aria ona mani surrounded ri ni ndama ya meciria atiriri twathie tukahotane no na tungihotwo ri
we still have a life to live. Thank you, Mono. Twambe tukire tugicokere tukurora riri tukurora uhoro wa riri to ne toima haha ri riu ni wathurwo muthe ni murathi orientation kuria bunge what next for you na maundu maria wathoma na ukwenda gwikira ni wanjira ni urarora uhoro wa mental health na uhoro wa boy child na rights yao na kinaki maundu maria ukorwo gwikira muikari wa county ya Kiambu weta woman tugicokere twambe tukirie na ndake na munandero nyambe kwa jagwiri atiriri reke nyambe guthomere heke jendeke muti guthomere imwe cia ndumiriri ya dona mundu gwitwo Waniga Tero wa Muratha. I'm here and have a program for boy child no nyere tutaithanie kiaria Waniga ekuria tinganga haya uhotani wa Muratha uratwitomirie very big lesson never to give up and to focus na kwihoka Ngai cio ndino ritwa riake Peter Waweru wa Gico anjira ngwire mwire ni giaku ona gitikwenda thogithi haya Mire Norman wewe ajira we mentor wake ni we boss yake na we everything atiru ararora gakona atiriri itungirumia na wa Muratha ri ona tigo ngigwa ruo muno nini tondu wa Muratha ni agucokera Muratha wake ni ngoinuka ku ko arahoyaga ni undu wa wira na haria angihota kuonaga kibarua cio ni Mire Norman mundu ngwitagwo John Kifuna wa Torito Gardens ajira ni giaku Jeremia Maina arajira thanks for the good advice salimia mheshimiwa Muratha sana jitagwo Jeremia Warurie haya good morning uria wa Muratha a clarify for us yesterday kurachika maundu megi uhoro wa UDA na gicunje kia Mount Kenya na 40% na kindu takiu icio ngucire tu gucicokerera ucio mundu retwo Dr. Joe haya undu cio ngikiuria kigera ndona ukirwo ri ni mheshimiwa Simon King'ara ajira ucio ni ari kuonagia kuria ni gukwendia kuria bunge MP wakwa ndugakorwo na gathina mundu ngi wa njira ngogeithia ni mundu gwitwo riri hena ndwire aratakwa na ni marokite hana matina hotana iturwa murito JIBM Kimaru arendaga kuria Laikipia na nahotana na mundu gwitwo Gatheru MCA wa kuria mukuru-ini we Central akenda na hotana no ni arakena ni miario ria waria nigetha umenye uria kurathie na mbere na ginya matha ni wamenya matha ni umwe ndakwira ritwa ri matha ni ukurimenya tondu ngikuira ni uriku anjira ngwire good job nituraza kana ritha kainde gatari kuraya Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for Bimeyer 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Ria, nyine ndiramenya mibango yaku yothe. Na itanakinya kwira tata, ume guko gwitu, na ndugacoke gwituania uretuani. Ni uraririkana uria wanjiriire. Ni kairetu, gutigirira mwena karani ni mwahikania. Iki murandehera hatha ici. Asa ona korwo no wira ri no mbure we utakirutaga u. Kuina dispenser, kuina TV, kuina blender, no kana ido, kuina nene nani? Ngeria munyaka wa. Niriko ri haha. Niriko ri haha witigo? Unandiro. Bahasa kana besa. Bahasa. Besa kana bahasa. Besa kana bahasa. Halitu. The Great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraogurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite
Nĩ tũthondekete mabara maya mothe tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence, nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. How do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Good. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ ndona andũ aingĩ mũno matũmĩte ndũmĩrĩri ndingĩhota gũthoma ciothe nĩ ũndũ wa nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na ndereti no inyuĩ othe ndũmĩrĩri cianyu nĩ tũraciona na andũ magakena mũno ta rĩu mũndũ ũranjĩra Honorable Alex Njuguna Gĩtiha wa kũrĩa Gĩthũngũri niĩ ndagũire but I'm very strong no ndĩraigua ndĩrĩ strong nĩ ndamenya kaũndũ koguo na mũndũ agatare nĩ kũgwagwa atare nĩ gũthoma athoma kaũndũ na ndakerire life ndauga nĩ risk ũka risk ũngĩaga kũ risk ndũrĩ kĩndũ kagĩa nĩtiga kũra niĩ nĩ ndariskire na ngiuma na ngĩthiĩ na ngĩrũgama na Ngai arahe na and I'm sure no kũrĩ maũndũ ndĩrathomire na no ndĩratuĩkire hope ya rĩrĩ kairĩtu kangĩ kanini gekũu kanitha-inĩ geciragia ũtongoria nĩ wang'ania ona ko gakagĩa na role model ya kũigua hau nĩ ngũthi kuguo na mũndũ ũcio ũragũire ndakagĩa na regret ya kũigua atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndĩragũire ndikenda rĩngĩ kũ risk ndingĩenda mũndũ akana risk andũ kaigua ta kũrĩ mũndũ ũrahĩtĩirie after all it was an experience tareke ngũri ndũrĩ harĩa ũrarĩ thengio mũno andũ aingĩ nĩ marakena ndĩrarora ndũmĩrĩri iria iroka nĩ ndũmĩrĩri cia gũgũkenerera hĩndĩ ĩno wahotana no rĩu honeymoon is over rĩu nĩ wĩra ta njĩra atĩrĩrĩ ũndũ wa njĩra ũhoro wa andũ ethĩ matirĩ mawĩra matirĩ na kĩ matirĩ na mwĩhoko mũndũ arokĩra agathiĩ kũhũra seti harĩa kambĩ ndoĩ kũrĩa kũrora rĩ ũkũ address ũhoro ũcio atĩa wĩta woman rep wa kaunti ya Kiambu ngũkwĩra ũndũ wa mbere nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa twaingĩra naguo wa especially rĩu kĩama kĩrĩa ndĩ wakĩo kĩa UDA agenda ĩrĩa twageria kwenderia andũ a Kenya ya form ya bottom up nĩ tweigĩrĩra mũrigo mũnene mũno kũrĩ andũ na Wanjikũ ũrĩa wĩ bũrũri ũyũ thaa ici ndiũĩ kana nĩ ũronie nĩ Wanjikũ very smart Wanjikũ ũrĩa wĩ gũkũ ti ũrĩa atĩ andũ maraumũrũrũkaga gũkũ magathiĩ gĩcagi magatiga maheni andũ thikũ igĩrĩ ithatũ ũguo ũgacoka ũkaumagara Wanjikũ ũrĩa wĩ bũrũri ũyũ is very smart na nĩaramenyire ũritũ wa kura na mĩaka ĩtano is a very short time nĩaramenyire ũritũ wa kura yake Wanjikũ nĩamenyire hinya wa kura yake kuguo Wanjikũ aroiga atĩrĩrĩ nĩ twamũtũma githe mũtiatwĩra mwĩna bottom up thiĩ rĩu tũmĩone twaga kũmĩona rĩanũra rĩrĩa tũkamwanũra no ta rĩrĩa twanũra ciake kuguo ndĩrenda gũkwĩra na njĩra nguhĩ nĩ atĩrĩrĩ challenge ĩrĩa Wanjikũ ahe mũtongoria wa bũrũri ũyũ now and especially rĩu wĩvu-inĩ teo tũrathire nayo ya kĩama kĩu ndĩrarũgamĩte nakĩo ĩrauga atĩ nĩ amũhaka andũ marutĩrwo wĩra ũmahe service iria ikũhotekekana ũmahe service iria ciagĩrĩire ũmahe ciĩranĩro icio ũramerĩire ta rĩu niĩ nĩ ndĩrathurirwo mũno nĩ njeci ĩyo ya anake maingĩra makoiga atĩrĩrĩ tuoka gũthura boy child nĩguo manjĩtaga tuoka gũthura boy child kuguo anake acio mena rĩrĩ nĩkĩ kĩu wĩna kĩo na nini ndagerithi kwenderia atumia agenda ya kũmera atĩrĩrĩ kiti ya woman rep is about mutumia na mũirĩtu na kũma empower no nĩ ndĩroragia atumia atĩrĩrĩ no to empower atumia na irĩtu tũtigĩte kahĩ na mũtumia na ciana matiseparatagwo na atumia marahota kũgũra agenda ĩyo atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimori Proverbs 31 ĩrĩa tũthomaga ũhoro wa mũtumia ngatha harĩa thĩ ndiũĩ kana nĩ ũrwathoma harĩa igũrũ ũngĩthoma harĩa igũrũ kĩambĩrĩria-inĩ rĩ handĩkĩtwo atĩrĩrĩ ici nĩcio ciugo iria mũthamaki Mweri erirwo nĩ nyina it is not the father nĩ nyina rĩu koguo ndĩrageragia kwĩguithia atumia atĩrĩrĩ ciana ici nĩgetha cione kĩrĩra kĩrĩa kĩagĩrĩire rĩ atumia matiũtinda makiuga atĩrĩrĩ arũme nĩ marekereirie ciana matiarĩ na wĩra wacio in the first place tondũ ona kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ mũriũ wakwa ndũkanariganĩrwo nĩ kĩrĩra kĩa nyũkwa na watho wa thoguo koguo thoguo nĩ watho nyũkwa nĩwe kĩrĩra koguo kĩrĩra kĩrĩa gĩkũruta ciana ici bara rĩ nĩ gĩa atumia ndĩrahoya Njoroge atĩrĩrĩ to njoke kĩrĩa wanjũria wendi wakwa na ihoya rĩakwa rĩ niĩ ndĩrathiaga twahaica ngathĩ kana rori cia campaign rĩ twacũthĩrĩria kũrĩa thĩrĩ ni thaa 4 anake ta 5,000 na nĩ Kiambu kĩgima banana
Rwaka Ndederũ Wangigĩ Gĩkũni Gatundu South Gatundu anake ta ngirinya andu anini arika rĩaku na gũcoka na thĩ maiyũrĩte bara thaa ici inya andu maroneka marakwĩra matirĩ wĩra gũka hau mũcemanio-inĩ wa campaign rĩ moka kũria atĩrĩrĩ is there any hope for our tomorrow to nĩ muoka gũtwĩra twĩna rũciũ rĩu kuguo Njoroge niĩ ndĩrahoya Ngai ũndũ ũmwe kaunti ĩno nĩ nene mũno nĩ nene yauma Soko Mujinga ĩthiaga gũthirĩra Gatuanyaga no icio nĩ atĩrĩrĩ andu acio othe maroiga atĩrĩrĩ nĩ tũrakũheire gĩtĩ reke tuone ũrĩa ũgwĩka twakiuga atĩrĩrĩ no ũremwo gwĩka maũndũ mothe marĩa mangĩrwo but at least reke ũkorwo atĩrĩrĩ harĩ andũ maigana ũna ndateithirie tarĩu ũmũthĩ Njoroge ingĩkwĩra rĩ niĩ harĩ ũndũ ngoretwo ngĩaria gũkũ redio-inĩ mũno na ndĩarutaga na redio ũhoro wa anake aitũ arĩa me njera twĩna ciana nyingĩ mũno ciĩ njera ndikana nĩ ũyũ ũguo ciana nyinyi underage cikĩtio njera cia ciana tondũ watho wa bũrũri ũyũ rĩ nĩ ũrĩ ũhoro atĩ wa waganu wa andũ wa gũkomania wa mwanake na mũirĩtu rĩ mahinda maingĩ ũĩkaine nĩ mwanake opasu wa mũirĩtu koguo ciana citũ twĩna ciana njaganu mũno generation ĩno twĩna ciana njaganu biũ nĩ ũndũ wa thimũ ici tondũ gũtirĩ information matara access koguo ũrĩa kũrathiĩ nĩ atĩrĩrĩ manyitana kairĩtu to underage na kamwana ka underage rĩ nĩ tũ 17 nĩ 16 au nĩ magana aciari a mũirĩtu mathiĩ igoti-inĩ rĩ mathitange mũirĩtu wao nĩ akomwo nake nĩ mwanake rĩ na nĩ waigua nĩ mwanake mũrikawe cira ũyũ ũrathiĩ ũguo gĩthiũrũrĩ ona nĩ twĩra gũkorwo na merĩ gũkũ macira gũkũ redio-inĩ ona twateithirwo nĩ Ndegwa Njirũ anake acio makĩamba kuma na nĩ anake me high school ciana icio na nĩ ciana cia high school rĩ na ti atĩ nĩ kũrĩpwo mũirĩtu ũyũ arĩpirwo maganire na consent no watho wa bũrũri ũyũ rĩ ndageria gũthikĩrĩria tondũ twaria na Ndegwa Njirũ anjĩrire watho no ũcenjeirio bunge tondũ rĩu watho ũrauga atĩrĩrĩ kamwana nĩko gegũthiĩ thĩiniĩ kairĩtu gathiĩ cukuru rĩu nĩyo ndĩrageragia kuga atĩrĩrĩ ciana ici rĩ nĩ irorerwo watho ũyũ nĩ ũkĩrorwo na rĩu Ngai agĩteithia ndagĩthiĩ kũrĩa ũkĩroragĩrwo nĩ ũrorwo nĩgetha rĩrĩ ciana ici cianake irathirĩra njera rĩ marĩkanĩire na kairĩtu na twĩmwe tũirĩtu nĩtwo tũretana nĩtuo gegwĩta kamwana no kamwana gagathiĩ thĩiniĩ kairĩtu tondũ aciari hihi mararĩ na ũhoti rĩ kairĩtu gagacoka cukuru kamwana gakohwo rĩu nĩ tũrenda kũria atĩrĩrĩ akorwo yarĩ rape tũgĩe na ũndũ woman rep ekũhotithia andũ magĩage na rĩrĩ mũndũ ũrĩa wa rape approve beyond reasonable doubt atĩ anyitire mũndũ ũcio kĩa hinya no aya maiguithanĩirie rĩ cira wao ndirwo differently nĩgetha onakorwo nĩ njera marakĩohwo magĩthiĩ magakĩohwo rĩ tome kwaganaga tũraria mũndũ mĩaka mĩaka 18 ũcio nĩ andirwo nake nĩ thirikari but still ndũkariganĩrwo no kũrĩ arũme angĩ ningĩ menjera maigĩrĩirwo igenyo icio ikuo nĩ njiganĩrĩre koguo no tũkũgeria gũcaria rĩrĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ njega ĩrĩa onanagia mũndũ wa rape mũndũ ohwo wega biũ kũringana na waganu wake nake ũrĩa ũtaneka agapuruverwo beyond reasonable doubt atĩ mũndũ ũcio ndegwĩkĩte ũguo tondũ no kũrĩ atumia maragĩthiĩ makĩigĩrĩra mũndũ na tondũ gũtirĩ na njĩra njega ya gũcheck maũndũ maya mothe rĩ mũirĩtu athiara borithi agathekererwo akaenjoy rĩ mwanake agoka gaikio thĩinĩ na akohwo rĩu nĩ tũrenda gwetha njĩra njega ya gũsort maũndũ maya ya kũrorera ciana ici watho nĩgetha mwanake wĩna mĩaka 17 rĩ mareranie na kairĩtu mathiĩ makone mapono mathiĩ mone na mekenie namo gũcoke mũciari wa mũirĩtu athiĩ arute bunjo mwana wake nĩ akomwo nake na marĩkanĩrire marĩ erĩ mwanake aikio thĩinĩ ta rĩu kwĩna wĩho ndĩrerirwo Gatundu South mwana wa 17 years thĩinĩ na arerirwo ohwo mĩaka 25 rĩu ũgathikĩrĩria maũndũ mamwe rĩ nĩ marabatara mũgambo wa mami wa maitũ wa rũrĩrĩ tondũ wĩ maitũ na ciana ici nĩ ciaku mwana wa mũirĩtu na mwana wa nĩ aku na hau nĩ ndĩra atumia tũkũona mathĩna maya nĩ maitũ tũgerie kuona atĩrĩrĩ ciana ici tondũ hatirĩ waheirwo rĩ hatirĩ ũthiĩte akaheo rĩ ciothe nĩ citũ rĩ nĩ watho ũrĩkũ ũngĩcenjio ũbange ciana ici cierĩ cionaga ihoto ciganaine ririkana ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ thĩinĩ wa studio twĩna Anne wa Mũratha nĩwe woman rep mũthure wa kaunti-inĩ ya kũrĩa Kiambu kahinda gatarĩ coro nĩtũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Ngigĩ wa Nyamũ mararanĩria na gavana mũthure wa kaunti ĩno ya Naikuru Susan Kĩhĩka ũrĩa werekeire kwĩhĩtithio atuĩke gavana wa gatatũ wa kaunti ĩno ya Naikuru nĩtũkorwo tũgĩthiĩ kũu thutha wa kahinda gatarĩ kũrana ndakũrĩa thĩinĩ wa studio twĩna Anne wa Mũratha ona akĩima haha gũkorwo agĩthiĩ kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri kũrĩa nao mena orientation koguo mũthenya wa ũmũthĩ na mũthenya wa rũciũ tũkorwo tũkĩrora ũhoro ũcio wa kwĩhĩtithio kwa magavana acio 40
25 na coka turore horo wa orientation na murathani gutaria kana ni atitwo athi orientation kuria bunge ni ya bururi no niguo turariria maundu mamwe ma maria kana mawatho maria mitaratara ya watho ungione ngihota guteithiriria maundu ma social tondu gutire bata tukorwo twina maendeleo manene no ithuĩ andũ kĩũmbe tondu human tũrĩ bata mũnene mũno ona ithuĩ gũkũra ona tũgĩkũraga kĩmaendeleo na ndona nĩ roka nyamũ yetagwo social development na ndona ina bata mũno ati tukorwo ati tũrĩ akenu tukorwo ni turaigua wega about ourselves no ukorwo tari kindu na gwaku gutiri kindu no gikeno kiria mwina kio gigatuma muothie na mbere muturire-ini haya ucio ni wathomwe hihi mukiarangia muri ta women rep ari angitaru ndirarora ngona atiriri women rep ara megukorwo makingira amount Kenya ri tiga mami mwega wa haha na wa mashinani kuria Nyeri aya angi othe ni tageni we kidogo ito ndakirora kwina wa kuria kundu gwitwo Betia aretagwo Betia sawa etagwo Betia sawa wa kuria Murang'a na wakiri urathurirwo kuria Kirinyaga acio ni andu anini na kwi murarutaga nake wira guku wi mwaro witagwo Pamela ni mureciria guthondeka ka WhatsApp group hika women rep aria already twikuo tu WhatsApp group tu ucemania ni tucemanitie ni twaraniirie na ndirarora kaundu tungihota kukompeaga notes ona mwako ona hanho gukaga ni uraigua hihi Beti ni rakwira thina uria wi Murang'a nake ucio Pamela agakwira thina uria wi Embu no ngakwira thina uria wi kuna mukona mathina aga ma central ta mahanaine kana matihanaine mundu atwariti nake muno ni Beti sawa na twathikiriria mathina mara me Kiambu no mo me Murang'a na mathina maria twina mo manene muno ni macio maciana kwaga mawira na ciana icio igatuika very frustrated na tugagikorwo tarurire turathira maundu mahanaine kirima giki kina mathina mahanaine no iguru ria mothe ni frustrations cia ciana icio ni cingihite muno uri ongi ni maruo macio marahitukirwo ni misi all over ungithikiriria hindi ciothe ungiona Victor Kinuthia aruga maria yana karugano ka Murang'a ugathikagiririo kauga haiya ona kau ni kama tondu andu ni maragaruruka ukona mundu eka kiundu gitari we na mundu ucio ni arabatara kurorwa agigakinya hau ri ni andu ni macoka ukaigwa andu manjia ku relate arambite guikaraga secluded uguo arambite gukira arambite kuhana tarenda kwaria na andu arakinyite handu akanjia ku withdraw arakinyite by the way ona ndiranjirega kumuona twaririe ngiona tatari we kugwa andu ni makoma manjiti kuona mundu uyu akigaruruka no andu mageciria no nomo riu thina uragethia atiriri arume guku gwitu ri aingi mara resort na kuita na imwe ni iria itatangathagwo mundu ni akinya muthia akona athiite na the unfortunate thing na negwirire ri ni tondu riu boy child ndari kundu kuingi gwa kuiturwa na boy child ndari kundu kuingi gwa kuiguirwo tha ni muiki no athiire agwira kiundu uguo acemani na Njoroge wa Githinji amuiguire tha amunengere ngiri uguo mundu ume angikona mundu uracoka haha amune uguo ni ekuina ni acangite no muiritu ni ekuona mundu wa muiguira tha ni undu wa situation ira raitukira kuguo nikio turoria atiriri bururi uyu ungiuthikiriria mbeca iria ciragwa ngacirairwo ri ungithikiriria bururi u mbeca iria ciragwo cirogotagwo ri ni bururi ungihota gwi sustain na maundu maria mekuo riu nikio turaikira tugakiuga atiriri korwo ta bururi riu tita Kiambu korwo ta bururi twetikira gutuika honest kuri ithuene tuhote kuhuthira resources iria Ngai atuhete tuthaitire ciana citu tondu thina uria twinaguo munene Njoroge tha ici thina wa unemployment ungituika sorted thini wa bururi uyu ndigwiciria twina thina ungi munene ukirite ucio tondu riu maundu maya mangi makoragwo secondary mundu ati ni anyuire njohi ati angani anyuire bangi angani ekiri ati mathina macio mothe maciaragwo ni frustrations tondu tariu mundu mwana kiorokire wira tha ici warika ria kuri ari nyua tha cigana atari coka thie hwaini agakore njohi iria kunyuagwo handu akunderi ari nyua tha cigana no mwanake uyu waumira hari afara nekora ndari no ndungiri na ari akora hau akora makinyua ri onake kwa kunyua niki tondu guo niguo nduria wi hakuhi muno nake haya umuthi ni murathie orientation kuria bunge ni mwiritwo hi murathi gwika atia ni mwiritwo maundu mamwe ma muthi gwika na rafu taru twaria na no wega gukiaria ri security security ati uria mundu aroka security kidogo ukurangirwo kukireo kumenyererwo mwena uyu ukarorwo guo
wakihingũrĩrwo mũrango na nikio ndirakwĩrire power ĩgĩcario nĩ andũ nĩ mariaraizaga nĩ kĩndũ kĩega rĩu maũndũ macio makĩrĩ kuo mũthĩ gũkĩrĩ na orientation unfortunate tondũ maũndũ ma nĩ manyitana merĩ tondũ gũkĩrĩ ningĩ na inauguration ya governor magavana maraikarĩrio gĩtĩ ũmũthĩ nginya rĩu wa gwitũ no rĩu ithuĩ tũgĩkorwo kũrĩa bunge nĩguo gũkĩrĩ na orientation andũ arĩa tũkĩrĩ mono first timers na arĩa angĩ ona magĩkoretwo kuo ngũgĩciria nĩ andũ othe nigetha mũndũ agĩthiĩ marũa maroiga nĩ ũgĩthiĩ ũkĩbundithio ũrĩa bunge agĩthiaga maũndũ kũu ũrĩa magĩkagwo ukimenya harĩa cioro igĩkoragwo ukimenya haha nĩho mũndũ anyua cai ukĩheo kandi ukimenya mũndũ aingagĩrĩra haha mũndũ akaumĩra haha bunge nĩ wagĩthomithirio ũkĩrĩ primary kana high school ũrĩa gĩikaragwo rĩu ũgĩthiĩ ũkĩheo tour ya kũu ndĩrona marũa tariguo maroiga nĩ orientation nĩ gwĩ familiarize na kũndũ kũu nĩ mwĩmenyete mũkĩhĩtithio rĩ nĩ mwĩmenyete kwĩhĩtithio nĩ kũraringana tondũ nona twĩna ithurano next week ngaigua atĩ kũringana na constitution gũtingĩhĩtithio andũ kwĩna kũndũ gũtathuranĩtwo koguo ithurano cia Mombasa Rongai Kakamega ciarĩka muthenya no kũheanwo gũkĩheanwo muthenya ũrĩa watangathirwo tondũ harĩa nĩ wathire harĩa Kisti nĩ mũtangathagĩrwo no nyende kũigua what was your first reaction what nĩkĩ waugire kana werire ngoro yaku atĩa kana what did you say first ũndũ wa mbere ngĩthi Kisti nĩ ndamenyaga nĩ njindĩte tondũ ũrĩa gwathiaga rĩ kũrĩa gwathuranagĩrwo polling stations rĩ kwarĩkia immediately gũthuranwo rĩ nĩ kuoyagwo agents masainari mbica nĩ ciahũragwo no ũgatũmĩrwo ũrĩa weka kũna rĩu ũgakĩrwo nĩ ciakinya cia Kiambu nĩ ciatarwo police stations nĩ cio ici gũkũ wona cigana ũna gũkũ cigana ũna gũkũ cigana ũna koguo nĩ ndonete kũndũ kũingĩ rĩ nĩ niĩ ndatongoretie kĩrĩa itekĩte gũtarĩ rĩu kũmenya exact figure nĩ ĩrĩkũ rĩ no nĩ ndakĩmenyaga nĩ ndongoretie rĩrĩa ndeciririe nĩ ndongoretie rĩ ningĩ nĩ ndagire gwĩtĩkia twarĩ anana na nĩ ndakinyire ngĩaga ona ũmũthĩ nĩ ndĩragĩa kahinda gakwa gathio gekunya ngekunya ũguo njigue kana nĩ niĩ kaũndũ kangĩ ũkauga atĩrĩ haiya maũndũ maya niĩ marĩ kwa andũ angĩ maya ndona kwang'ania maũndũ ta maya mekagwo nĩ kwa andũ angĩ kwarĩ mĩciĩ ĩrĩa yarĩ gakorwo na maũndũ ta maya baba witũ ndarĩ rĩtwa baba witũ ndarĩ rĩtwa rĩa kũgwetwo mami ndarĩ ngumo matiarĩ marĩtwa manene koguo maũndũ maya matiarĩ ma gwitũ ona arĩa tũciaranĩirwo makire kwanza ndamena atĩ nĩ ndĩrarũgama makĩamba kũrigwo how nĩkĩ weciria ũguo nĩkĩ ngĩmera watch this space tareke ngoria wanĩrĩrwo rĩ did you reach out to the other 7 ukimera ũrĩa gwathiĩ kana did they reach out to you siasa nĩ funny tondũ number 1 andũ arĩa twarũgamĩte rĩ arĩa marĩ front runners arĩa mabuatĩte hakuhĩ mũno rĩ nĩ andũ tũyaine oratha nĩ aratakwa na nĩ andũ ũrĩa wabuatĩte closely rĩ nĩ mũndũ onake ũkoretwo rĩu media-inĩ otani na the other one wa mũbuataga nake the same na nĩ andũ tũkĩoyaine nĩ andũ makĩrĩ ndĩradiscover atĩrĩrĩ gwĩ kũndũ mũgũkinya mũgaikania igũrũ mũkahana nĩ mwathukania kaũndũ na gatarĩ kega kaũndũ kaigua no nĩ gĩciaca yes nĩ gĩciaca no rĩu ciaca ciathira rĩ nĩ ndagĩire na opportunity ya kwaria na ngĩaria kũrĩa gwĩtagwo atĩa Kist nĩ ndaririe na ngĩcoka ngĩruta statement na ngĩmĩikia YouTube channel-inĩ yakwa na ngiuga atĩrĩrĩ nĩ nda stretch out guoko gwakwa kũrĩ andũ arĩa tũracindanaga nao number 1 gũtirĩ caucus ngwĩciria nĩ ũĩ gũtirĩ caucus very strong ya atongoria atumia thĩinĩ wa Kiambu County gũtikoragwo atĩ ũngiuga ĩto ũrĩa rĩu ũrona nginya kũragĩire the Nakuru Girls rĩu tũmaũndũ ta tũu kana ta kũndũ ta Kĩrĩnyaga tũtirĩ twahota gwaka caucus njega ya atongoria atumia thĩinĩ wa Kiambu County na rĩu koguo nĩ ndaiguaga atumia aya nĩ atongoria mũndũ ũrandĩire gwĩkinyia hau arekinyirie rĩ nĩ mũtongoria no ũguo igue ndakwĩra harĩa kĩambĩrĩria rĩ ũteti iũndũ ici nĩ irĩ maruo andũ mahĩtũkagĩra maruo matĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ wokaga ũmũcinde mũndũ wothe okaga acinde wanjindirie atĩa wanjindirie ndakĩ nĩkĩo na nĩkĩo ũiguaga mũndũ wothe Kenya acindwo nĩ kũiywo iyagwo gũthiĩ Kenya mũndũ acindagwo wambe ũnyite hau mũndũ wothe Kenya akoragwo aiyĩtwo na nĩ kĩndũ kĩu gĩtagwo denial
na ruo rwa investment ira mundu ekirite na ruo rwa kuhenio ni muingi tono aigua ndakwira Wanjiku nginya ona mweri 8 hwaini makimenyaga piu matiga go vote ni makuragira thimu gukwira ground ona matarakimenya acio anginia ngukimoragia acio anginia makoiga matimoi wagithinji marauga mundu niwe aguku acio ni wandu wa Kenya ucio ni Wanjiku riu kuguo we nawe ni ndu wa hype ira we nayo tongoria ri ugathi uwi niwe riu kuguo ri nie ni da stretchire na ngikiuga mundu kwenda murutithanie wira mundu kwenda turutithanie wira wira ni muingi na wira uyu ti wakwa nie ni wa muingi na gitiki yaku rio na haha ndiraikarire kiraikarirwo no ungi na mbere o kiari no ungi na thutha uyu ni kirikarirwo kuguo wega munene ni atiriri urugutwarithania atia na andu riu thina ugikoragwo atiriri andu aingi ni undu wa ruo ru na andu aingi ni mego take time ku heal icio ya atiriri investment alafu nona mundu gucoka na thutha riu reconstruct ringi ni urerete meciria makuru kuria wathie gwicokia ringi wicokie kuria uraumite ni go take time njitikiria ngo huthire riu we wita mutarani tatwire mundu agirire ku deal na loss yo atia tondu ni loss ya giti loss ya finances loss ya na anga ya andu acio ria maranjikire na no rio gacamania nao kwaja ndiguire ndona gatunya mutugikirwo twa memes kuria social media ati mundu nginya arathire arajia gutunyana ngofi iria araheanite na t-shirt iria araheanite no ngirakirukiria itangi arari na ini oguo how do you handle tatuhe na maundu matatu ta mundu rakwirora ni ararumirio kana ni arahotirwo na either arahotirwo kia wega kana kia uru kana na kurai na animosity na aria marashindana nao no ni araigua fiu karuo kau ga kuhotwo na ndara menya kana ni kuma nyumba nginya ndara andika nginya kaunti social media tari ureciria mwana kero racindirwo MCA na kure mwe kuria Kwale just one vote mwana kesho ni araigua tiri gitike kabage kienyuranagirwo mundu enyure kanuthu uyu ungi kanuthu tondu kana thimia kairi na nuthu urajidi kana thimia kairi na nuthu undigire iri na nuthu iyo niyo ki stage ya mbere mundu ambaga guthiira ri ni dinayo mundu ucio ni arega pio ni aigua tiriri ni ndiri muhote hari undu hangikwo ni tuthie ona gwikiama tumoria tiriri ha mangi tuteithia atia kure mwe imwe guo takara eguo we na ni ite imwe na nene cicindanagirwo ona kia Naivasha kia nomination then kia aragithe ndacindire kia gina kure mwe riu ukaigua tiriri mundu wothe ni ara feel like ta hari undu ungi haragirwo ni gwikwo tondu already we indi nayo ine yo ri we mundu na no mwaka wigue ruo ta mundu tondu ni ura investite ni urekire maundu mara mothe urekire no rakinya hau urakinyire he stage 2 etago ya bargaining nayo yaje gukuria tiriri riu kodi athire siasa iniri thaici ri ingiriku nduka yakwa ri ndirahingire thie siasa ndagire guthikiriria mutumia yakwa niki ni mutumia hindi wagakwanura oi nyana ndaugaga nakiruo kau no mandikingwire kune ndo baragera kaundu kau mucii mutumia agakwira he ukira ri muhesh how do you handle such ruwe muthuri ogwekate kana mutumia okirwo guo in fact ora ndikwenda kugo gwikate ngwenda kwaria na mutumia ucio can you just stop it tondu no ikinya handu ikugaruruke ngero icio urona ikigerwo no ugerwo ngero njuru muno kuguo ndawa njega tigana nayo no nawe ri murugami uyu warugamite ri onawe korwo witikirite atiriri ati uguo niguo thi hana niguo andu mahana marithia magiguthirikagia kendaga gutuika ruwa itukira haria haiti ikino ri jeshi kamwira muhagure bas riu ni urona mundu ucio akagia ruo akaja ku build na mundu agia kumenyera ta makaginya gukua no ukue no urware no ukue riu nikio kwiragwo atiriri ukehe therapy ni atiriri what is the worst that could happen to ni ndiragoire so what kuri mundu ginya ndere rauma nyumba ndagiuma athi hau duka-ini tondu oria na ruo rwa andu acio hau duka-ini to nio maramwiraga kwaja waimo gakora ngari yaku iro na maposta ujiria tuwira warie itingi hau anyu uragikirite posters kuma iguru igakinya thi ona imwe ni uratharagia ciare muracindana na kaigera cia kama kuneka mutwe nigetha batikae kuonekana riu macoke ucio wakunikaga ri niwe wagucindire riu urabatara nawe kuoya cianda iguru uge atiriri after all ni ndirakigeretie we Njoroge utana kigeria
ni ngire bold gugucinda I dared it tondu gitakire kia mundu kugo ni aria twaumirire ri tutia ndungikuona raithi uraumire uguo no rendia na noteka campaign ora kinya muthia ukiagirwo kwigutha githuri ugo na ningire mundurume ona ningire mutumia ndirakigeririe we utakigeririe turonire governor muthure wa guku Nairobi gwitwo Sakaja makinywanira cai na uria maracindana nake gwitwo Igathe njoka ndona governor wa kuri gwitwo West Pokot Lonyangapuo na uria ramucindire na nayo wari kuo mbere Kachapin makirianira na akamwira atiriri miaka 5 twari haha ngigucinda andu makigathi na mbere riu ri miaka 5 yakinya nderwo nie riu nani ni gugucokeria koguo anga mundu no aigi atiriri riu ri uracindire ri no mwire atiriri ni turute wira kana akwire turute wira no miaka 5 no ngakuigathi riu icio na ni atiriri gwitikira ku na mundu gwitikira ri kungiuka ati riu reke nyambe ngwire riu tari ukiari horo wa andu ta Sakaja na mundu ta Igathiri hari undu ungi wagirwo ni kurora mundu ta Igathiri agwa umuthiri muthenya ungari kuri kuraringana atiriri social class yaku ni iriku yes ruwacoka kura macinani ri urathi kwi MCA uraigite ga kioski hau itura arakaharirie nginya arakahinga kuguo na thimu ya kuhurira the sitting MP amwire kana no tuonane ndari no na ngigeria uria ndangioya akiwe ni mathina ramurehera no mundu ta Igathe akihurira Sakaja arakimenya social status ni imwe na twi sawa riu ni ndenda turore riri the common Kenyan uria urari kuria ground uria wi kuria utari na atiriri riu ona 10 hakiri ciake cia mwirite atiriri ona huthirite indo ciothe ni uria agikenirio ni Wanjiku riu tha ici ri etereire githurano nigetha gwikinya wiki ino ri githire gavana ndarapishwa muthi ithi ti gukiuga MCA gwikinya next week mekanya mwandu riu mundu ona hari aroete gathiri ri arerite andu acio atiri ndui no thiku nini ngitonye kuria nengero indo ngurehere riu uria wamuneire ri ni aramwitia aumira barari ni ararandurwo mundu uyu ararigwe kuhitha maithoku no ni ngwenda kurikia na gukwira atiriri marigiririo mohoro ri he stage mundu akinyaga itagwo acceptance gwitikira ukira ukauga so what ukira ugethamba na ni uguo niguo ingira andu aitu wewe hau utura ukomete gitiini na waigua andu makihingura gwaku ngeti ugatonya bedroom matigakuone it is a high time uroimira after all atake kindu kia mundu wiyite no atiriri yako nginya ndurihite agents na ni maro na me hau ndunahota no agents me hau riu okue tondu rite agents riu ri makire na fujo na ni mararumana na ni maroigora maroigana ni marenda gwika na marenda gwika umira umere uguo niguo kuri situation ni iri uguo iri ni uria njui ni atiriri ni ndikamutunya kumutunya no kuita kamutunya tondu ndire mutunyani no ni njui ni kuri Ngai uguka andiukie ringi na ngiri yaku ngakuriha na ko we no ndungi ungihota gwika wiki no riu ri ona kwihitha gwaku ri gukwenderea guko stress na wandu itumagerie ku understand riu taru ringi ri urari agent wa mundu ni ngiri imwe atakurihire na ni araguire na nduramukinyithia thi ona we twika human enough wapi umenye mundu ucio maundu mara aradiru namo especially akonde mundu rume to ni ngiragwo jaragiriria boy sound mundu rume aroya mayo gwa thie bafu akero ni mukanda atigire atura turitha banda sawa ni urakiona na agent marakira magatuma ciana thiire muhesh kalifoti na nio ene waguire kalifoti na nio nduri kanyamu ona ari timu-ini yaku nio nduri kindu no aragutumira nginya kana kanini muno ndero ni baba ati kalifoti ndokai ndero ni baba atiriri indo ciake na ndio akiuga uguo ri he mutumia nake we hau wirigicite gacuka ora ihaniere ndoka kuga atiriri ni ona ndicigo ni ndiraragira ciana ni mundu horo wa gwiciria ati ni arari kurugamira itiriri Kiturikiria gwa muratha na thank you muno ugithie bunge na tugakwendera mahinda mega miaka iyo yaku wathurwo ya kuria county ya Kiambu asante sana tukwita maita maingi muno na tutana kireka njokeria andu a Kiambu ona ta makiona ngimakuwa wana muno andu a Kiambu maraheire kura 405,000 votes kura 400 maithano makiria muno andu rari constituency ona ndigucia ni mamenyete turugamite turia igana cia maitiriire uguo na kiondo makiuga tukuhewa muratha njokie ngatho muno kuri we muikari wa Kiambu we waumirire
tiga maundu maku gitiga muthenya waku nigetha uthio gathure ndago promise ndire na ugi ucio muingi ndire na hoti ucio muingi no Ngai atwika mundeithia wira uria turikanirite ni tukurutithania hamwe ndingia gucokia ngatho guku tondronire utetini gutire kindu kiritu ta kwendia ritwa riakwa ni riendirio ni RMS ihinda ria ndaikarire Inoro Radio na Inoro TV andu ni maramenyire wa muratha no koguo ndinathi kumera wa muratha no maranja tukuona TV ne tukuigua radio ine twire agenda unlike mundu rathi yakwira andu njitagwo ngania ndutaga wira kuna na mwanyo no guo ndire moru muno riu uguo agenda yakwa irari kwira andu niki waturehera koguo ndingiagire gucokeria andu acio ri ngatho muno ndimere thengio muno ndigugicokeria nginya muthuri wakwa tondu muthuri akiribuana riu vuana wa ngirikani kunjira ni ndakwerwo thathiiri ndiona ngirugama na thaici uge ndoiga mutumia ucio acoke nyumba bururi ni warugama kwirwo woman recalled by the husband riu koguo ni gucokia ngatho jokeria ngire mucokeria ngatho guku mitambo-ini ni gukinjitikiria ati go and be yourself icio nicio ciugo iria ugaga go and be yourself ngagicokia ngatho ni andu acio the matwarana nani kanitha wakwa wa ICK bishop wakwa ndigiriganirwo ni ahoete nani muno akawoko nani bishop witetagwo Bishop Charles Muturi ndimucokerie ngatho muno bishop wa ICK diocese ya Mount Kenya South ciana ciakwa onawe no waheire muoyo muno ta hindi no ndanurwo ni makekire no waheire wa muratha makekire ni ndana agathimo gaku utuku ukanjira it shall be well ndimenya akana wa merire keki icio ciaku ciari njohe nigetha matiga gwiciria ta ndacikitie uguo na moko matheri ndikwenda kuri story yo tondu na kumi explain ndiri na bata no ni wanyumireirie muno no kihe muoyo thank you gicokie ngatho muno ni undu wa ihinda riu na he mutumia wa njira ndimugeithie tu TV-ini etagwo nyina wa muri ni murata wakwa mutumia wa mutungatiri wa ICK Kiamunyi Parish na Ikuru anjira ndimugeithie TV-ini na ni murata wakwa geithika muno nyina wa muri riu Ngai wa muoyo akimurathime na andu aria giothe magiuka macambiki gicokie ngatho muno ona we kuhe opportunity no rucini ruru na kambuni ino ndingio rocio for granted tugitwarana ka rugendo tuone tugwikira muikari wa Kiambu na thengiu muno ringi andu a Kiambu ni gwitikira nduike representer wanyu thiini wa bunge ya 13 kira kirangenia ati hindi tongigakona igongona ni ugoka ri ugoka wi muheci na no ukanengithiria keki ucio wira on by the way ndigutiga mundu uri igua ni akwenda tutinanirie keki ri kaundu karia wendete ikaga ni turithia uguo tugakinya handu tukamirianira tondu undu ucio ni ndiwendete riu tukinyie hau tumana mheshimiwa Anne Wanjiko wa Muratha niwe woman rep muthure wa county ya Kiambu na tukwaragira maundu megie horo wa uteti na utongoria muthenya ura ndirakwira munene muno guku bururi ni muthenya wa muthe tukuria thirikari ni cia matura nicio county government ni gukorwo gukihitithio kana magavana ni mekorwo makinywa muma umuthi na rucio kahinda gatari kuraya ni tuko tugithi kuria county-ini ya Naikuru twanyitana na mwandiki wa mohoro gwitwo Ngige wa Nyamu maraniria na Susan Kihika governor muthure wa Naikuru gwake mucie eterere guthi kwihitithio na nego tukora gitwira maundu maria aratanya muthenya wa muthenya uria gukorwo akirutira andu wira no tuko tukiaraniria na maundu na mutaramu na wakiri maundu megie horo wa uria gukorwo gwithi na mbere muthenya wa muthenya na bata wa umuthi na rucio nginya orientation na tukorwo na JM Waiganjo kuma kuria gicigo kia ubunge njerete muno kuria Nyandaro gitagwo Njororoko tugucokereria thutha kare gatari kuraya Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. marakara mau wina muri ona ni ungireterera ukiigue mwena wa kwai kana ndeto icio ruga ni ciama ni tio kiriri tu kiratuma je guikia njewe ndona gathe karia gakua ndahu tigathe gathe
Urarangia atia. We twarĩtie atia we. Karathi haha. Asa ati horo wa guikara thi. Madam. Ona korona thire gutigaria ri, gukari guguthiaga.